Wĩharĩria wa kũnyita ũgeni anyiti itemi othe kĩgomano-inĩ kĩa mũgwanja gĩa kanjũ ya mangabana Makueni ĩrĩ Gacũmbĩrĩ. O mũndũ akĩgomania wĩra ũrĩa athirwo ira mĩrango ya kĩgomano gĩkĩ hingũrwo kuma tarĩki 23 nginyagia 26 kiumia gĩkĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ ya mwaka ũyũ harĩ kwagĩrithia rĩera, anyiti itemi matanyĩtwo gwĩkinya kuma Jumaine ĩno. Kĩgomano kĩrĩa kĩigĩte bũrũri wa Kenya Gacũmbĩrĩ-inĩ ka ngumo ya mwanya gũkorwo ũrĩ bũrũri wa mbere thĩinĩ wa thĩ kũmania gĩtabano ta gĩkĩ thutha wa kũinĩkĩrĩra gwa kĩgomano kĩa 26 gĩa thĩ kana COP26 kĩrĩa kĩrakoretwo gĩgĩthiĩ na mbere mũciĩ-inĩ mũnene wa Glasgow, Scotland. I think if you've been here and I'm sure you've gone round, I think everything is good. The main hall is prepared. The breakout rooms are prepared. The holding rooms have been prepared. Where the people, when they are coming, how they are going to be received in terms of the health and security checks, everything has been done. I think by tomorrow you can say that everything will be good. Mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ nĩrĩo President Uhuru Kenyatta erĩgĩrĩirwo kũhingũra mĩrango ya kĩgomano gĩkĩ. Mũthenya wa kana nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ekinyie, na wa gatano kiumia gĩkĩ nake mũnini wa President erĩgĩrĩirwo gũkundĩka mĩhang'o ya kĩgomano gĩkĩ thutha wa ũiguano wa hamwe wĩgiĩ mĩtaratara ya kwagĩrithia rĩera gũkũ bũrũri-inĩ. We are very excited. All roads, will lead to Makueni, and as we conclude the annual edition of the Devolution Conference, we expect to be very good hosts. First of all, I must say that the road is wonderful coming to this place. I love the meanders. At some stage, you were being discouraged not to come here because of the road. Then I said, why would we not come to any part of Kenya because of the road? It's good for us to come and see, so that if there's something to be done about it. But I saw there was nothing to be done about it. The road is very good. Yeah, the devolution conference to me is a great thing, because every time there is a conference in a particular county, the government is there. Thirikari cia kaunti nĩ ikoretwo igĩteta kumana na ũkunderu wa kĩgĩna gĩa gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie, na marauga ũgai wa kĩgĩna kĩa makĩria ma tiririoni 2 iria mathukĩirwo gĩtiganĩte gũtangĩkĩra mabata ma kwagĩrithia rĩera. This theme of climate action is actually the main theme that was running even in Glasgow, and you do know that the world as we know it right now, and even if you look at the environment, right down from where I come from in Kisii to this place, we are having patterns of rain that are unsustainable. Tigiti wa mbere wa gwĩtĩkĩrio mũndũ kũrika kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ marũa ma kuonania wĩ mũhũre njanjo. Rĩrĩ namba ya arĩa merĩgĩrĩirwo gwĩkinya mwena ũyũ ĩrerĩkana gũkundera. Kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩrĩgĩte gũtĩrio kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũtetĩkĩrĩtie mũingĩ gũtũngana kumana na guoya wa gũtambania mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.